gukahunjio nanie ni ndona ta munene acokia uhoro wa maundu maria ndiraririe muthenya wa ira. Maundu ndirenda kumwira nigetha muhinguke maitho na mumenye maundu maria me mbere, nigetha umenye atiriri ni kuri andu makorwo makiya njata ciene na makigetha hinya waku ukaremwo ni guthie na mbere ugatingiara no kaga hinya riu ningi ukahara pio. Ira ndiamuri uhoro wa Joyfrey uyu wa Fanikisha, mundu uyu ni ari supportive muno thiini wa kindu gitagwo thirikari ya JVM. Thirikari ona menyithirire wega pio, aneanaga mbia ciake agatangathwo akaguciririo na njira ya wara, no hindi yatuikire wa kugwa nginya thimu ndaroerwo. Reke ngwire maundu maria Jeff ekire. Jeff hindi ya ordination itu tukiamura munene witu andeire ciringi 1,600 na akira munene atiriri warikia kwamurwo umenye ndakuhe matatu ndagukombera matatu na nyonire munene akiuga atiriri ati Jeff ni agokira ringi ndombe muguthe maya matatu agukombeire macio mangi mere acaragiririe yake ringi ndanjie gukira niki kiratuma umurekererie hindi iri agwa ucoke kuga ni agokira ringi na wina 300 make ndombe mucokerie. Mundu akere uthiririe kigongona-ini kiu hinya wake ugathira no kamagara mundu wazunguka mundu wagutwara atari oire andu aya sisterhood akimathiurukia Kenya ng'ima magathiurukaga na iretu ahiki na njohi makimenya thi yothe. No hindi iria anjirie guthie na thi arikia kuhana ta atari na kindu uririkane ati he Mercedes yari GLE yathiguka na munene iyo nayo ni yatahirwo ndikoragwo ho ya mundu wazunguka tu agicoka ndi ari na wines and spirit batuka makwendia wines and spirit matiri ho ni matahirwo, yani athirire thutha wa kunyitira kigongona. Ndoke kuririkania kandenge yetagwo Jeff Mathai ni mukumuririkana mogire ni muguruki arikia kugurira Sunday school uniform youth amigurira uniform mukiuga ni atembao na ne moneka atate ukwa gutembao atia hindi onyitirire kanitha na kigongona igacoka igakurekia ndia wahara. Jeff aumiririe guo ndu muna uko tucindanaga nake guku mitandao-ini tondu omeire na hinya wake ugithirira ha ugithira kigongona-ini twegurere kandenge hau etagwo mapangale ri ni mundu rai na maundu make maingi muno ari na electronics ari na M-Pesa matuka maingi ni mundu watigitia nini guthie China kuigiragira indo ciake no the more ajirie kuinvest na mundu witu na kigongona giki arahara na arathie thi riu atigirwo ndeto ndaigua akiuga nerenda kurugamanga guikara thi athurwo bla bla bla. He has got nothing after guikia indo ciake. By the way andu aitu he andu gikia mbia ciaku hare riu mapangalere kaya kirio hau etereirwo ni macira na maundu maria mangi na ario hau ni guthira arathira. Tareke kuririkanie he mahiga twakagara metagwo Ndaru he kanda yari yaku kanda yo twamiona na marori mangi ona matiari make ki athite wega muno anyitagirira kigongona muno umuthi uyu eko na thaithanaga nigetha heo wira ni umuonaga hau mbere ndarugamagia hau mbere riu ndari ho. He is not there tondu arikia kukamwo na kuogwo hinya wake it's done. He is no longer there. Takigurikania kandege haya ya avocado ino mutiere ya avocado ma hash na agimetagwo Fuete he muthuri hau endagia avocado license yake ni yakanjirwo ndangĩhota gũtwara mabũrũri ma nanja. Yani ukarigwa atiriri kari haha waikia hinya waku uthiraga ugathira maundu maku magathukana nitũgĩrĩirwo kwĩmenyerera muno na ndiũ kana mũririkane kanda iho yakaga na mbao yahingũrĩte nginya Naikuru ni yacokire ikihinga kanda no ya furniture Naikuru ni yahingire Naikuru na nikio hindi yo higire na akiona ni arahara ni kwehereheria ndoga muonaga kuu athire Ngai akimuteithia no muthu ni agacirite no ni thutha wake ni thutha wa kweheria na guikia mbia cia kigongona-ini kiu. Hakiri kairitu kangi ni muririkanie etagwo gaka ga thimu ka mobile phone ikumweta no mwende mucio ni mumwe uria athiete wega anjiririe kigongona kiu from zero square one aka empower mundu hindi iria arikia kuogwo hinya wake hinya akawathira ri agiikio nja ona no Ngai wateithirie madamu ucio kairitu kau mukonaga guku riu ni karugamire ringi karikia kwehera hau. Ngai ni amutharire thutha wa kumenya atiriri haha ndiraikia mbia ciakwa na hinya wakwa hatire na umithio ni kuko bodra kamona ni nguthira riu agikiehera. Ngwirire atiriri na ni gukuririkania ungigekora thiini wa kigongona kana kanitha ucio no kuguteithia uraguteithia na nduraguteithia kigongona giothe gitakwaragiriria kana gitagucokagiria gitagutetagira no gukumia biashara yaku naki ehera. Gucokerere ringi ungigekora wi kanitha-ini either we ni uraguteithia na nduraguteithia kana kanitha ni uraguteithia na nduraguteithia one of you is in the long place na
muno we niwe handu haria hatagirire na guku thi gutiri kindu secure maundu mothe ni kigongona undu wothe wika ni kigongona no ngiona kigongona kirakumia kirakuingata hindi warikia kuhara ehera tondu Ngai ni wa prosperity mandiko muga atiriri ngerenwa ya kwinyihiria Jehova Ngai ni utonga na gitio na muoyo wa tene na tene guku tutarona utonga na gitio ri niki tureka kuo finally ni rondire andu acio marikia kwehera riu angi magoka aria mekuo na manino hinya marorira thirikari-ini ukona mundu arikia gwika maundu mothe akajia kuga tutam tiyai muthamaki magathoma Roma ati submit to every authority for there is no authority apart from that which is God given. Niki kiratu maturire thirikari-ini thutha wa guthukangia na kunyarira andu ni twitikira tere sorry ati thirikari ti kuo kurira ni turire kwi Ngai na ni kuri andu metagwo thu cia injiri metagwo enemies of the gospel na enemies of the gospel intention yao na motive yao ikoragwo ya gukama igukame muhuko igukame ngoro igukame hakiri igukame family ucoke warikiriria uthikwo utwarwo kaburi-ini this is an eye opener that anyone who is investing in that order wimenyerere muno tondu hindi ri wakorwo tari na hinya wakorwo tari na megutha wakorwo tari na kindu ugaikio nja kakaire tukaria gathimu oikio nja ta mundu ucio wa mbao oikio nja ta mathai oikio nja ta zungu oikio nja ta mundu wa mahiga yani na nginya ta Jeff ugakora wiika Ngai ona muteithie muno na muhingure maitho.